mũthenya ũmũthĩ nĩndarehe motion wa amendment ya bill ya bursary fund na gĩtũmi kĩrĩa ndehe nĩ tondũ rĩrĩa twaheanaga bursary andũ aingĩ mũno nĩ mararĩ na kĩrĩro tondũ ciana cia private tũtiahotire gũcihe tondũ bill ĩrĩa twahĩtũkirie nĩ yugĩte tũtikũhe andũ a private gwacoka gũgakorwo gwĩ ciana nyingĩ mũno cirĩ private institutions ta nginya driving tondũ kothi nyingĩ itirĩ in public institutions na ũgakora mũciari ndagĩtwarĩte mwana kũu nĩ ũndũ wa kũgĩa mbeca kana nĩ kũgĩa nĩ ũndũ wa kwenda no nĩ akoretwo kuo nginya university imwe ciana nĩ itwarĩtwo nĩ thirikari private na rĩrĩa tuga tũtikũmahe gwakorwo kwĩna kĩrĩro kĩingĩ mũno kwoguo nĩ ndakena mũno mbunge tondũ aruna akwa nĩ metĩkanĩria na niĩ atĩ nĩ tũgũcenjia watho ũcio nĩgetha kamĩtĩ ya mbeca yaikara thĩ ĩkarora o mwana kũringana na ũrĩa agĩrĩire gĩcunjĩ kĩngĩ twarora nĩ atĩ harĩa herĩtwo atĩ full scholarship mwana ũrĩa for example orphan kana mwana ũrateithio thukuru yothe rĩrĩa heo mbeca itaiganĩire itarĩ mũiganĩra na iria irendwo cukuru nĩ ikoragwo itekũmũteithia na akorwo na hetwo bursary arĩ o mũciĩ tondũ ndarĩ na kũndũ kũngĩ angĩkĩruta ũteithio kwoguo nĩ twetĩkanĩria atĩ ongorwo mwana arendwo 60,000 kana 70,000 na nĩ tugĩte ithuĩ ta county nĩ tũkũmũteithia agateithio na mbeca ciothe nĩgetha agakorwo arĩ cukuru ũrĩa kwagĩrĩire nĩ twetĩkanĩria atĩ ndeto ĩyo nĩ tũgũteithia nĩ tũkũmĩcenjia bill ĩyo nĩgetha ĩtuĩke ta watho na nĩgetha ĩtuĩke gazetted ũguo.